Thini wa studios cia Kikuyu Vibes muthenya umuthe twina muhesh wa kuria kundu gwitagwo Gaturi na ntwakiugire ti Gaturi korogi ni Gaturi karia magituraga matuko mau ma tene tumunyitio geni guku na agitwire Gaturi kwirwo atia muhesh thengi muno guko Gikuyu ni mucie twikara tugiuka kaingi na maundu tari kumarira njirigite haha mwanjitaga Gaturi korogi riu ni murathi muthomete riu ningire ukara maundu mangi na ndina thayo wa Ngai muno makiria na ndoka ginya na karumbo keru na maundu mangi maingi matiganite ni ndu macambiki ai twendete muno makiria na thengi ni kunyonera kanya karibu sana ure tutarathia hanene ri tutanamba kuingira horo wa uini ri riu no menya riu hena Gaturi andu mako na makwitaga muhesh. How do you feel adu muhesh ni ria shikire riu mundu athia go wambere ukamenyera no ni ucokagiria Ngai ngatho tondu ati ni kwagirira muno no favor yake agakwamura na akuhe maguta macio na tucokagiria Ngai ngatho hindi ciothe we twiraga Ngai ni wega no muno makiria ukahoya Ngai ndukana sonorithia andu acio ni undu waringi kakie maundu maku no ri tondu ririmire na kumatungata muno makiria maria kenu. Yes ndonire andu a Gaturi magwitikirite riu ona ndireciria anga ni ukwa giki ntuguthie MP tondu reke ngwira andu ni rutete project muno na hena mundu ndireiguire akiuga ndikana ni mfununu no ni ugituthereria arakiuga ati hena ka program ndireiguire urenda kwambiriria kuma next iyo guo mwana othe uri koragwo na mbemwe neno ikinyire andu othe a Gaturi mwana uri koragwo na mbemwe muri muthomithagia free ne makana tima thank you ndiramenya horo cio ni uthiete no ni ngiarangiria andu igana ona kuria Gaturi ri gutikoragwo ungumania tuheanaga basari mundu wothe ya MCA umundu gitoga muthini tucaguraga tutagia list ya thukuru ciothe citu cia secondary cia Gaturi riu kuma hau ri thuru thirikari ya Murang'a county guhitukira gavana Irungu wa Kang'ata na MCA Gathia wa Njeri ri kuma January Gaturi thukuru ciothe mwana wothe uri koragwo na mbemwe ginya namba 10 ai guthoma ginya karikia kuma form 1 ginya form 4 hatari marihi ndotera mwega muhesh thegi ni tondu riri ni uri muno mwana ucio thukuru ri ati kuma namba ginya namba 10 ri ni igatagwo ni kuaga bia cia kigeranio ngecira tumuteithiriria hugo na thirikari ya county tumuthomithia hatari marihi kuma namba 1 ginya namba 10 from form 1 to form 4 no riu agithi namba 11 tugakuruta tukoyora woka namba 10 tondu turamba ukinya 10 no akigua iyo by the way it's a very nice ni more of empowerment na guteithiriria kinya muciari na we uri hau uri muciari o hari uri no akigua no nigetha gwakorwo gikira mutisha he mwana nigetha athome no getha ukorwo giteithiririo handu muhesh tika project ya iyo ri Murang'a ni tureganira mugana ni project ria ciku kuma kure ma MCA kinya governor tatuhethirie atongorire a Murang'a ri niki muneka nigetha mukorwo mukideliver. Number 1 ni gucokeria Ngai ngatho ni gutweka kauge kanini gukira andu aria angi tugakorwo ati thuti na mbara tariu governor witu Irungu Kang'ata na MCA marutaga wira hapa kwa hapa project ugithi gwika ground governor turagia ni gutungika tukaikara tuka debate tukamenya niki kina priority tukaruta wira twi hamwe gutari macindano na gutari kwiyenda tariu ni kuma twaingira kuria gwitu Gaturi ni njakite thukuru njeru cia nasari 14 sihana academy sina ginya tutuni kureke ngwire ni mwina thirire ndiramenya sina ginya tutuni aracio ni manyua gucuru othe twina thoko turaka kuu twina barabara turaciaka ni twandikaga na kiwira metagwo MYS tukamale ciringi magana o muthenya marikia tukamatwara kothi magraduate tukamahe 15 koguo thirikari itu ya Murang'a ri ndiri bara ona mwigo kwina musuko na kuu ithe twi intact na twina gavana mwega muno na resources ya kuruta wira na andu itu matikamake magena mwihoko tonike matucagure tukumarutira wira ucio batuheire cyo wira mwega muno na mwirori wa Kikuyu Vibes matuku mataguthie muno nduko tugicera county ya Murang'a na tuigira muno makiria kuria Gaturi nigetha tukorwo tukiona maundu maya atwira ri twarie na andu ground tukorwo tukimenya nima maundu maya tukorwo tukiaria na wana siasa tondu thaici twambire kuiga usani kando ni wana siasa tugakorwo tukimenya kana rigi ma tukugia na kiriko nawe riu tukiuma icio ri tucoke winine na ngukwambiririo Murang'a ni kuri na kundu tungicokia Ugikuyu witu tondu kuo kihumo we uri na giturwa kiuri thaici ke MCA ri niki ureka ukorwo kinyitirira talanda na niki tungika ta cultural activities cia kunyitirira ini na ruriri thini wa county ya Murang'a. Thank you so much niki uria kiu number 1 no nyenda umenyete ni MCA wa kihumo gia Gikuyu na Mumbi mukoro wa Nyagathanga na ndi mundu ta ambassador wa culture ri no nyende kuona wini witu wa Murang'a na maundu maurire magithi na mbere muno makiria na agacokiria gavana ngatho to ni aratikira gutusupport na njira iyo kuitukira ofisi ya CC wa Judith Gacuca na gavana ya Murang'a county Irungu wa Kang'ata last year ni twekire mugithi festival yale Kikuyu Music Festival tugita aini kuma Kenya othe magiuka mukoro wa Nyagathanga ratwa aciarirwo tukigia na ini ero megushowcase heo ciao na tumarekordire nyimbo ciao tukathi na mbere kuma uplift kumonia njira tiganite na nitureka uguo ginya mwaka uyu handu hauthi kuria Gikuyu twathiete ri tuguthi Gatanga kihumo kia ini othe tukungwire marejendi maitu
na muini munini wina kiheo ri makona competition ya ndaika cigana ona tuone atano ta count na tarata tumaikie mbere tukurie gikuyu gitu na wini twa kacha tuone at least ni twa kandu tukiuma gitine kiu turi. Yes. Koguo no akigwa we uragia kana Murang'a no kume okay no akigwa ru kuma kuria kihumo gitu ru ni magutwara Gatanga no gikorwo ina we hau wina talanda na ni uragia gakinya hana no akigwa Gatanga ni mubangite kana mwabanga tugagwetha tubangite December no ni tukumitangatha nginya media ciothe nginya TV ni na ma radio ko mundu ni akamaigwa hari ari na to yage kwitwa andu Murang'a peke yake ni gikuyu yothe handu kiaruma turenda andu maume Meru maume Laikipia moke tukungwire ugikuyu witu na makiria muno aini aitu aria mari kuo last year twakungwire tukiheana ngoga kwi family ya John Dimathio Kamaru Wanjaro na andu na mundu ungi witagwo Queen Jane riu tugucagura ningi aria meku Arutara andu acio angi meku a Bailo tukungwire andu mekuo nigetha at least na umone kanyamu kuma county na mateithie ku motivate aini aria marakura. Yes, tunire mothi kuria na muracerera mundu gitwo Bailo ni muratanya rigi gukorwo mugi support aini a gatene na aria makiria na ni ngwaririria ndeto eno kuri andu ngino makoretwo makiuga aini ria twikuo thaici ni turaina nyimbo nyingi cia aini a gatene no turariganirwo hena unduma hena sacrifice mekite nigetha marute nyimbo icio no ugakora we are still using their own song na tutirathi kumarora ni gitara aini ani atiri na ni tiani ni muno aria me category itu twaru tu generation ingi ya mugithi oraino nginya aba no getikirika twitikire gukorwo na kaundu turithia gukorora andu acio tondu mundu caikaine rwimbo rwa keru hit toke ni nderu na mugithi ndeho ri ni kuga mundu ucio ni akire sacrifice na no akwate na hinya muingi thaa ici wa guthie guthukuma no ngithie tu na kamutu ukue kamutu kamwe uthio muone ri na makiria muhoe nake no mumiririe ri ona no ume na kirathimo muno makiria tondu matikona uru riu twathi kwa Bairo ndari na uru no ni atwiraga thiwire muini muna moke mangeithie tu tondu mainaga nyimbo cia kwa na ndimoi na no twende ona yange akuru ni ndanathie kurora mundu witagwo Wanjaro tukimagurira nyumba ciaria kana tukimakira na kuma hau tukimagurira mugunda na waitha kana akuruga nau riu ningi turari kwa Bairo ndanathie kwa SK Jonathan Huruka ko ni ngoragwo na kaundu kau tunyitani na ini aria mekuo uthi kuona andu akura no himizeri we maroka tondu kwina angi ingi mokite na omoi kinya riu tungimombanira oguo ri tukuya kirathimo kuri akuru aitu. Yes, nitwarie uhoro wa rwimbo rweru ona ndigucia ni ruikaru muno no ngaru na thiku cigana ona tuhutirie rwimbo ru na kindu thiku 2-3 na nyinagira atumia mararuga o kamande gutie kindu kimaraturugira riu nago urugaga kamande o muthenya ugacoka kongerera inegene kamande na inegene ni ikuni na thuri riu ndatwiragia horo ri to njikite research kwa main conference uguo ri kamande gatire hinya nginya wa mandacu mundu ciraruga kamande ona ndagiga spice na kanyama kanini maugaga ati nutrients ya kamande ati no ciko nyama-ini riu matiguraga nya no ndatwiria ku njuragitie athuri tu ni njuritie na itekei akanjira na itekei riria akaria na mucere ahoraga na nema gahoro makarora kinya mirugire gathenge nake ucio niwe wambire kuhingicika gathenge himself tondu arugagirwo kamande o muthenya na mucere na thina wa kamande ni riri atumia magacamukagia magapaki na turatathi koguo akinya mucie hingura fridge kana hari arutaga ri umuthi mucere rucio akaruga ngima oke savasi no na ukina mweri umwe no mandacu hatire dawa na ugikorwo onete rwimbo ruu thingire mwena uria YouTube ya Muhesh Gathee wa Njeri na nigetha ukorwo ukiruona wega umenya no gitugaga wasanii ni kio cha jamii no kuelimishana no ukorwo no menya maundu ni maingi no aini no makihuthagira thiomi kutaura no ukorwo no akimenya tutikwaria muno tutitenderia muno rwimbo ruu ni turonire ni rwathie wega no twire urafileta ndo mahibagiria nyimbo ciaku wa mbere no cokeria Ngai ngatho muno tondu gutire mundu mwandiki wa nyimbo muno kinya mundu ahewa ni favor ni Ngai kaundu karia wandika o kanini gagathie kundu kunene muno makiria nikio ona he mundu ngiweta kiugo thiini wa Kenya kiugo kiu githie kundu kuraihu muno o kwaria tu na he mundu ngicoka gwete the same word differently na kiage guthie kundu koguo nie ni njokagiria Ngai ngatho muno ati rwimbo tondu wa kamande rathie handu ndiraigua andu maramenya ni marangwetera koguo within a very short time rukorwo rwimbo rwikaine muno makiria na ndireketie ningi mwaka utanathira ndiraruta rungi rwa ikeno rwa sherehe riu rauga ati mundu ekenere arekeria kwenda tondu maica namo ni mega tondu ningi riu tuthiete festive season kwenda aini mathome music ile rutaga uguo andu meciragia no nginya thome strategy no ngora kama mundu ta Diamond ri is very calculative ni time ya research ya music rwimbo ta rwimbo rwa sherehe rugiruta January na andu maraborirwo dire te guti mundu ahura nginya ngi rwimbo serious rwa mataro no hikire ri time ya ruo
riu miaka no tugitie meri 3 wina mwaka uthire ri riu andu matirenda undu ungi nikio na riu haha turi ungiona ukuyurite andu ni muthenya tondu ni marethi merekereirie mambi mwaka ringi January ko andu meterere rwimbo rweru na thuina mbere subscribe channel gathe wa Njeri na gine wa Kikuyu Vibes tondu guku nikuo mucii na nitukenaga muno mwatwe kanya tukari na ndo yaitu to ni Ngai atuheire. Yes. Thank you muno. Kiugo kia mwisho kuri aini aria mwikuo na aria maroyokiriria kiugo kimwe uria nigetha mukorwo mugiteithania. Number 1, aini kira gituraga muno makiria ri ni kwa gonyitaniri tondu mundu wothe aitagirwo muti wake kathenge mukorofia-ini Samido gaitero mwembe-ini kurugana kiaraugira mbu haria mugumo-ini na kimuzima araugira na haria ni kwa kunyitana ekegwira Kikuyu Vibes ukinyitana aini to wendi peke yake kunyitana wega uguo industry yake kutungimithingithia nginya Otile Brown matingina gatutariho tondu twina following njiganu twina platform njiganu na Ngai ni aturathimite na migambo na andu magitukinyira kwa ingimahoya kindu kimwe tunyitane nigetha gathe wa Njeri ruta karwimbo ri tukagacia ithuothe wiki imwe gakinya milioni 2 we waruta tukanyitana tondu gutire hindu gathie handu wika ona hanini muno makiria na gathenge nako nika mundu karitu muno tondu gathenge ririo aranjithira thaa ici no aje kou ta murike ya ake tuigu urenda kuga ndamwe ukaimure itanathira icio serious muturire-ini nake ririo aratwitira tondu ndari hoyaga uhoro ri tutikiaririe ni twaria mure legi muno ucio ni Muhesh na tugacokia ngatho turi timu ya Kikuyu Vibes tukaga guko ni mucio togo wa Kiigwa na tuthi na mbere na kunyitanirira na ithu twi hau gikorwo kinya we upcoming no nginya ugoka twa kunyitirira kuma guku mwena Walu na Lodge kwa twakorwo na Ndumo ta tukihe celebrate mundu witwo gynecologist himself kinya hindi ingi mwene nyaga tukaga kumarathima.